ya kaunti ya Kirinyaga ni ati atumia aria mari na ciana cia ngenge nimahinyiriirio kuongithia ciana ihinda-ini ria mieri itandatu nginyagia miaka 2 niguo gutigirira ciana ici niciagia na hinya uria wagiriire thiini wa miiri yao toria mwandiki witu Muthi Wa Kuongithiia aratariria nyuma wakuja hapo Rikiumia gya gukungwira kuongithia thi yothe arigitani kaunti-ini ya Kirinyaga nimanyitanire hari mihango ino ndumiriri nene ni kuhinyiriria atumia aria mari na ciana cia ngenge kuongithia nginyagia riria mari mawira-ini mao o muthenya muthenya wa muthi tura celebrate wiki iria twitaga World Breastfeeding Week na ni wiki imwe tu celebrateaga atumia othe nigetha tuma encourage kuongithia ciana ciao. Arigitani aya matongoretio ni murithi murimi uri ni mutaramu wa mirire ahinyiriirie atumia aya kuhe ciana iria ria nyondo kuona rikoragwo na nutrients iria ciothe irabatarania hari gutigirira mwana ni akura ari na hinya wa mwiri. Otoria mutui ni ati iria ria nyondo kana ria kuonga rikoragwo ri na nutrients ciothe kana everything mwana ara need. Koguo Kirinyaga ni turanyitana hamwe tukigeria ku encourage our mothers na atumia itu hote kuongithia ciana ciao. Brenda Kananu ni mutaramu wa urigitani wa ciana akiuga atumia magirire kuongithia ciana nginyagia mieri itandatu na guthie na mbere nginya mwana akinyie miaka 2 undu uria uteithagiriria mwana gukura na njira njega. We encourage the community out there to give preference to breast milk. Breast milk has all the nutritional components that you require for your child, and so we'd like to also commend all the mothers out there that are able to exclusively breastfeed their children up to 6 months and even continue with breastfeeding up to 2 years. Na kuona ati kiumia-ini giki ndumiriri nene ni kuhinyiriria atumia kuongithia nginya mari mawira-ini mao kana nuni ahinyiririe atumia kweheria guoya na makongithia ciana nginyagia mari mawira-ini mao. I want to just encourage the entire community. The theme here has been enabling breastfeeding, especially in the workplace, so that we make breastfeeding work and work as well. So let's remove the stigma out there about breastfeeding. Ihinda-ini ore umurithi ni hinyiriirie atumia kuria iria cikumateithiriria miiri-ini yao magakorwo makiria kaingi niguo gutigirira mari na iria ria kuigana oho makoirio kunyihia meciria kuona ni congagiriria iria kwaga guikuruka. As long as kana fatane nyina wa kana gaka ahote kuria an extra meal, ahote kuria kila tutaga snack between lunch na between supper, na tutakariganirwo muno kunywa fluids ta ucuru thufu wa mahindi na nginya rimwe no anywe kindu tutaga chocolate. Arigitani aya ni matogeretie makinya maria matacoketio ni thirikari ya kaunti rungu rwa Governor wa iguru hari gutigirira ciana cia ngenge ni ciarumbuiyo kwa muhiano gwakwo gwa ceceni ya gutangikira ciana ici athibitari-ini munene wa Kiruguya. Like to thank the county government of Kirinyaga for putting this effort and even to the other stakeholders. Handu-ini ha Muthingi TV Jitikaga Wambui Wajao.